Tauni ya Mũrang'a, Mũkũyũ, itũra rĩa Mũmbi na Bithura mji wa ndini ya township gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ciĩko ici ciĩhĩrĩirie. Tũrekinyia mwena wa Mũmbi na gũkora ngari ya Elija Wainaina ũrĩa nĩ mũhũri biacara ĩiyĩtwo magũrũ mothe mana na indo ingĩ, akiuga atwarĩtwo hathara ya ciringi 90,000. Ambire mũici ũcio oka tondũ ngari ĩrarĩ na central lock, oraga gĩcicio nĩgetha ahote ku access kũhingũra roko na thĩinĩ, aingĩra nĩgetha ahote kũhingũra mĩrango ĩno ĩngĩ, aiya kĩnanda kĩa redio mothe 10,000, maruta magũrũ mothe, magũrũ marĩ ma sport, ndekĩrĩte magũrũ ma Michelin, ndathiĩ makĩria hathara ya 90,000. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Bithura mji na gũcemania na David Kĩragũ ũrĩa nĩ ndereba wa taxi, nake aratũtarĩria ũrĩa ekinaĩ maramũtwarire hathara ĩno. Ngĩũkĩra rũcinĩ gũtwara mwana thukuru nĩguo ngorire ngari ĩhingũre bonnet, kwambata stairs nĩ ndona magũrũ ĩhũrĩtwo njeki na ĩgategwo na mahiga, so no mwana agĩtwarire thukuru magũrũ, magũrũ mothe makaiywo, ndatwara mwana thukuru magũrũ, rĩu nĩguo njoke ndagacererwo, nĩguo njoke ndone kĩrutĩtwo, ndakora nginya radio, jacket, kanyamũ gagetwo kamodurator. Macharia wa Kariũki nake ũrĩa ũikaraga taũni ya Mũkũyũ ndahonokete ũici-inĩ ũyũ, na rĩu atigĩtwo na hathara, ona gũtuĩka rĩu nĩ arĩkĩtie kũiriga mũciĩ wake na mabati maya agĩtigĩra ekinaĩ aya gũcoka. Niĩ ngĩkiuma gũkĩrũthĩrĩria ngĩkora gakari gaka kanini nĩ karutĩtwo magũrũ na gakahingũrwo thĩinĩ na gakaunwo gacicio karĩa gakona, na ngĩcoka ngĩkora ngari ĩrĩa nene nĩ hingũre boneti, na ũndũ ũrĩa nekarutwo betiri ĩrĩa nene, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ maũndũ macio mothe magĩkĩka, aramu cia ngari icio itiarĩrire, nĩ kuonania mĩkora ĩno nĩ mĩkora ĩna ũmenyo wa igũrũ mũno. Ciĩko ici ciothe ikoretwo igĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa kũraura, aikari na ahũri biacara magĩikia ihoya rĩrĩ kũrĩ maabithaa wathani wa matũra hamwe na borithi. Tũrakoma twĩna haha tũtiramenya rĩrĩa magũka, na ngari yakwa one ĩmwe nĩwe rĩu nona ndiramenya kana yakwa nĩwe kaiywo rũciũ, ũguo nĩu tũrakoma twĩna guoya mũingĩ mũno. Na nĩ tũrehoya thirikari tondũ ĩno nĩ kesi nyingĩ ciguĩkĩte thikũ ici 2-3 ihĩtũkĩte, ona nginya ũmũthĩ ũyũ wa interview kwĩna kesi ĩngĩ yaiguĩka. Nĩ tũrahoya thirikari yoere andũ aya ikinya na njĩra nene nĩguo ũici ũyũ ũthire. Na no twĩhoe mũno rĩrĩa kũroira tũgakorwo na borithi ciathiĩ patrol thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ taũni ĩkĩrĩ o hakuhĩ, tondũ rĩu ona to kũiya ngari mũno oke mũcerere aimĩte maũndũ-inĩ make na agerwo ngero na ici aya. Ekwĩrwo ũmaramari ũyũ nĩ maroneka mbica-inĩ cia CCTV makuĩte indo iria marĩkia kũiya, na nĩcio maabithaa borithi marageria kũrora mone kana nĩ mekũmenyeka nĩguo manyitwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.